kuhanio no ugumania in the open twaje na Adani tucoke tuthie na Ketraco Adani tucoke tuthie na nyimwe retwo SIF tondu SIF gwatuikite ni iguka iteithie bururi nigetha medical system ikorwo njega hena ugumania wa 103 billion shillings atwa guthondeka digital system na mundu we ni aroiga Safaricom ni kuikwira ikirio ho na kambuni ingĩ cigana ingĩ igĩrĩ na in the public domain kuo no gwete imwe ni ndiraikana marĩtwa macio ampiera andũ iyo kuratuka ni ya mundu wa Nairobi West Hospital na Adani ino engĩrĩ ni kuranĩtio na mundu gitwo Adan Duale meaning andu akuri ni maratuia mararia muthenya barigici ucoke kaida kau tuete ni kuya mundu mweri uri uraneka umuikie nja uri uraria is a dangerous move is a complete dangerous move na mundu advisaga mundu gitodei please advise rutu atige horocio they are no but they ona kirari ho they are kiugire ona arari raini yo ona ke hau yakire ndura iyo yakire corruption ni riu ri ndigwiciria hari na thina muingi tondu siasa ithakagwo uria ihana nino njirire Gachagua eyumiririe tondu no we vitu twathuranire ithu aria twathuranire kuria twathuranire andu a UDA magithurana mwikure wathuranire UDA arakwira atiriri ni ndaherire mea culpa ni ndaherire tondu ndekire mistake uguo mwiku ni akuririire you get it riu ciaca iria turathaka ri nicio ndiroiga atiriri twagirwe tutigane na boe iria igwa kuria kungicikia ati kahinda gaka twina kamweke gaitu ga guthondeka mucii right mreke moe Gachagua mamutware kuria makumutwara ureciria kire Jerusalem yari empty ria Jesu abago it was not empty na ko ndambirwo ri ngire muthamaki wa andu somehow siasa itwaranaga na ki reke mamwambe kuria nyumba na ithuĩ twike atia na noguo akagia na arumiriri na nginya Saul noguo magatuika ki Paul siasa itenjagia muthemba uriku korwo gutiari na ICC International Criminal Court Uhuru ndangiatuikire president he needed a stronger wind ya kumukiria nona hau riu magithi kuria impeachment niguo makagia na difference ati there is a difference between intelligence na evidence both are two forms of information on which you can make a decision but one can make a decision but cannot prosecute neo ndio turoni na terrorist ukagwa na intelligence no ndugota ko convert etweke evidence igotini riu nawe haha ri wina intelligence na ya gisiasa Gachagua ni arakararia Ruto Gachagua ndanathie kuria kiria harambea kuria kirigiti ndanathi kuna icio those are politics those are details uke haha igotini urumire maundu macio matatumerwo ni mwathi which are in our constitution uge the crime he has committed ngetho mweherie tu uge undu uria ekite felony or treason to the nation ugutuma mweherie ucoke hau uge ndwambirie kuga ni aregerio president ekire atia no it's not even mentioned anywhere ati ndukanakararie president it's not part of it ona no amukararie both are politicians akwira ko mukararie niki both are politicians and the constitution allows the only thing ni you don't violate the constitution, you don't commit a crime, and you don't do things that undermine the sovereignty and the integrity of the nation. Hatiri hadu twiritwo ati Gachagua ni athiete akanyita kiria. So when it comes to the threshold of impeachment, andu a siasa macoke back. Final word. Okay. Final word. Lekia. Ndukanagereke muti utegutema. Na ndukanambirie kwenja mutaro ati nigetha wonie mai ati ni magatiga kugera hau. Mai mambiria kugera hau no megutwara mageraga. Wambiria gutwika ati turiheragia ma deputy presidents
by impeachment, this country has entered a very slippery path. Very rough patch. Tutakahota kwehera. Oguo murwe bara cianyu na Gachagua na iria ingĩ ciothe, but don't tamper with the constitution tondu tumite haraya. Sure. Thank you. Noga Mothi turekerie. Ngwenda kuga maundu meri. Njaririe president witu William Ruto. Mundu witu. Maundu ma ungumania magwetetwo in the open, it is true. Tigana namo. Iradwa ku ukoro kucio niguo uragire hiti iria athire na miena irigia tukana. Ukoro kucio ni muno. Tuona mutigai ya kirigi ngirigiri mariga mabilion ma pesa itu. Wakeri mundu witu wa nyumba. Tutu ukoimana hajira tutire. We nani turutanirie. Tuikara tuhingurite maitho nega tutigai turio gikavu. Atongoria aitu agikuo ni maturiganirwo. Akimanisho ngwaharu wa guthie bunge kwariria maundu maria matukonie ithui tandu wa nyumba. Mararia maundu maria makumateithia wenyewe. Ndoni Sabina Chege ni aratwarire horticulture bill. Inu mboga, inu Nyandarua irutaga ni ya kana in Africa. In Africa. Ndoni no rumire kaza mko. Nyandarua mboga ile iruta 1.2 million metric tons. County imwe ni 4th in Africa. Na Nyandarua iruta 40% ya mboga cia Kenya. Meaning kone Nyandarua kavorori, it will be I think the 8th in Africa. Riu ondo waja maundu macio ma horticulture tuonire maundu ma matunda maja 2012 na tukirwo matiko affective small farmers and all that. Riu no meona ndungi export juice ira processed utaina permit ya HCDA. You can't. Riu koguo ri rai andu wanyu majia kuhurwo ni mahurirwo gikomba ni mahurirwo nyamakima ni mahurirwo riu na igoti riri ya manyumba riu me marigiti ni maigatwo na Sabina no wajia nyamo ya kumahura urimini ndahoputie no ate murimi ni arabatara kuma 250 nigetha arime nginya thia gathime tiri nginya ngathi ne mama geke ati 100%. 100%. Na no andu aitu ndakuhe ngerekano ya mboga tutigire ha tondu riu nake Simon tutigire professor tukuga atiriri endia kiria giothe ukwenda kwendia heana kiria giothe ukwenda kuheana no muthenya uria ugatema muti uria wikarire umenye ikirimu twiragwo atiri tugithoma kana tugithomithia kule university hari sectors cietagwo the commanding heights of the economy. Commanding heights ni turima turio haicaga nigetha wirorere kuria thi giuka ndungiheana energy umuthi ndungiheana finance na ndungiheana communications indo irio na ndungiheana all the infrastructure kana ni farafara kana ni port kana ni airport ndungiheana tondu hindi ria gukoima haro na jirani uhoro ni wahenete bothi ugathi kuhoya rutha kuri uria waheire nigetha urweke bara kuri ni guthukiria kiharo ni riu nake akwire riu bara yaku ni guthukiria kiharo na nuramenya twina agreement ya miaka 300 oguo na ku protect aku ndugekatia ndukahota mundu aririkanie Ruto aria mari nake macoke haria dictionary maro kindu gitagwo the commanding heights of economy, the commanding heights of society. Ucio niguo bururi ici ingituheana uri ukwenda no the commanding heights you don't give. Thank you. Tugotigira hu ni tondu wa mahinda rio ritire terera muthamaki muthe tuguciraga na engineer na professor watukania uko na product gwitwo kihumo. Yes. Gende sema Eka uraga tikaro. Gutigora kiugo kiegwetwo ati muti uteguta mundu na githanwa kana ndugerekagwo ithanwa na ni wega tukimenyerere tutigaite tukionoria aria twi utongoria-ini kana muri utongoria-ini ni wega umenyege ati wa kumurika mundu na kamugwo tuge tuothe ni nie tworotete no ni ati gaturu ka uhoro ni ati miaka 5 ni kuinikirira inikiriria matuko mathiete guthie miaka 2 kuinama na ni ati rio ritietagirira muthamaki umenye onokorwo ni gucukagwo teguteo ni ati
mwage gwetha gacira ga kumukinyia mwage gukona ni tondu wa siasa iria mwambiriirie inywe mukiri atongoria ithuĩ no tũkũmĩrĩria Ngai wa igũrũ no tũgũtobora mĩaka 3 nĩ tũgũtobora kuma hau nĩ tũgacira mwoka okay njĩtagwo Maina Kĩhumo Nonsense mwana wa ng'ethe nĩwe kwerera mwarora nĩgetha gũterere thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo na nĩgetha tũmenye nake tũharĩrĩirie kĩ kũrĩa kwa ũgima wa mwĩrĩ na nĩ egũkũhe mbeca kũhĩtũkĩra *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 o ũguo ciathiĩ